Yeah, riwetereire ki na Dreamland Merchants Limited tuina project jeru ireretwo Nashu Gardens Phase 4 irari gukumena wa Gikuyu okurigenera borithi ya Gatune Police Station. Tuna broti cia 50 by 100 iria turakwenia thogora ciringi milioni 1,400,000 mbeca farifari na wari kahora tugakuhe mwaka mugima waigirira ciringi 100,000 tu. Broti ciothe ciina ready title deed kwina maina thitima na indo ciothe irio ngibatara. Na neighbors niwe metereire nigetha muriga hora thimo na beo kana utucera wabici-ini citu kuria mwena wa Gikuyu town nyumba itagwo Eureka Towers gorofa ya keri murango namba BC04. Dreamland Matters, dream it, on it. Hito gukoro wonaga uri undu muritu muno kuigira na ngari njeru. Aca ni undu muhuthu muno. Riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyereria kiroto giaku gia kuigira na ngari iria wiriragiria. Urabatara gukoro uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukoro usivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda. Na ithwe tukinyereria kiroto giaku gia kuigira na ngari njeru chwa hatari na stress. Ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco. Ndugeterere kuiga besha itekuigana. Ambiriria rugendo rwaku umuthi. Tusherere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station. Kana utuhurire thimu kuhetukira 0709 888 333. Euranitiwe woete besha ici ciuma handu gakona-ini hakuhe na safe. Ngai mwega tondu korwo ti bill menarani nijoe mami ni angianjika kiundu kiuru. Nierani ndikureka mubango waku ugacire na njira huthu. Ndina maingi ndirenda kwirihiria hariwe. Ni twacokereria ni ngatho mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku no mbere ya tucokererie thiini wa ndereti. Reke tukorwo tugithie o nginyagia kuria kaunti-inĩ ya Naikuru tunyitanire na mwandĩki witũ wa mohoro Kimani Joel tukorwo tukĩigua uge wa muikari wa gũkũ. Nyamukira kuma tauni-ini ya Moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru na muthenya wa umuthi tabarĩra-inĩ ya uge waku tugikimurika murigo wa ngombo guku bururi-ini na itegute mahinda ngwenda kwaraniria na aikari a guku mwena wa Moro nigetha tukimenye hihi marona bururi ukinyite ha ni undu wa ngombo kwiriria tu ukianjia na marĩtwa maku hitutaririe we urona bururi ukinyite ha na ngombo iria cioete na ni urona ta kwira iraruta. Wa mbere njitagwo kansela Wanyoike guku Moro na nituraigua tumakite muno ithuĩ ta wananchi wa Kenya ni tondu thiri ni ukirire ni uthire ukira trilioni 10 na kindu na trilioni ici korona ari iragiuka ikaruta wira wa cukuru muciari ni muhinyirireku ni ona ari ha cukuru na mathire no aetereirwo gukariha murigo ucio ni ukirire wa Kenya turi arakaru president twakuria wike giko wona ni mbeca kuri uratwara tondu ndurateithia koguo mutire maendeleo murona na mbeca ici gutire maendeleo kwanza guku Moro ithuĩ turona ma mbeca ici matirakombwo turaiguo ni irane ciokire ni ikombirwo kiria turona mukiingi muno ni wanangi wa andu kwarwo raini na guthia State House kuneangerwo tubeca tutari na njira. Ngatho ngenyitanire ona muikari ungi hihi we woni waku ni uriku ni urona mbeca ici ta irahuthika na njira njega na thirikari irauga no iguthi na mbere na gukomba no mwende thie na mbere na gukomba. Njitagwo Muigai wa Mburu muikari wa guku Moro. Wa mbere no njuge thirikari ino iho ya Kenya thaici ndina bata na mundu wa kawaida ina bata ikombe mbia ike maundu maria mamikonie riu wathie thibitari kuihurite thina wathie cukuru mbeca cia capitation cukuru imwe State House na Ridgeways na kuria kungi ya kuhe andu niguo magathura thirikari riu no hoe muno thirikari igeria kurora mwananchi wa kawaida to no oromira trilioni ici cia kinya 20 kana 30 ikarihwo no hihi ni murona Kenya ta muraigirirwo murigo murito. No njuge murigo uria ukuithitio wa Kenya ni murigo ugukuo miaka 20 kana 50 eroka to milioni ici 15 kana 20 cia Kenya ari karihwo no to bata wa thirikari iria iho ni gucoka mamuraka-ini irenda o power hatiri undu ungi. Mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa aikari a guku mwena wa Moro na ni magitariria ni marona mbeca ici igithie na mbere na gukombwo na no makienda ikorwo igikirutithio wira uria ugibatie ni undu wa mahinda guhundura mwaro na studio kuma guku thitĩnji-ini ya tauni ya Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel
Kimani wa Njuguna. Thengio muno Joel Kimani wa Njuguna kuma kuu Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, na nĩ twaigua ona aikari a kuu o ta aikari a kũrĩa Kirinyaga marauga matiraigua ũrĩa mbeca ici cirahuthĩka. Gũkũ studio tũrĩona Kamau Mbio, mũtaaramu wa maũndũ megiĩ thũgũrĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ megiĩ mũrigo wa ngombo gũkũ bũrũri-inĩ. Na Kamau, he hĩndĩ ũkũgwetete ta rĩu ũhoro wĩgiĩ kuria mbeca ihũthĩkaga guoka nĩ ta maũndũ megiĩ waki wa tuge ta mabarabara. Thirikari teno ĩho nĩ koretwo ĩkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ wa waki wa ndemu, maũndũ ta macio. Nĩ tũkoragwo na njĩra cia gũcoka na thutha kũrora kana bũrũri nĩ wagĩire value ya mbeca iria ciakorirwo cikĩhũthĩka, kana kũrĩ na mawatho ma kũgitĩra mũingĩ, kana gukoragwo na mwanya tu o ati nĩ twakomba mbeca no nĩ ũhũthũ mũno cikorwo cigĩthiĩ mĩhuko ya andũ? Very good. And tusokio haria he constitution article 227 hena point wa gweta ya value ya mbeca. Hena point ikoragwo yugite procurement determines value for money. Ati thogori niyo ideterminaga hinya wa mbeca. Na tugacoka tukauga ho thire ti muru procurement njuru niyo editamainaga niyo mekaga thire ucio gakorwo we muru we dangerous. Na riu tugakorwo tugiuka kuga the moment twakorwo na thirikari yakorwo itekurora processes cia thogori uria kwagirire ri, hau niho tutonyaga kalima koru pio. Tugakorwo turathie tukagura ukaigua ta riu ndina murata wakwa we kuria China aranjirire araumire kuma ndiugari wa Guangzhou ngina Beijing. Araumire thafari ya iyo ni takuma guku ngina Malawi, kuma Kenya ngina Malawi araumire na mathaa matandatu, mathaa maria tuoya kuma haha guthie Meru. No mugithi uyu witu ungiroire mathaa 18 na mbia iria ciahuthikire gwaka mugithi ucio. Ona tutigathie kunene China haha Tanzania. SGR ya Tanzania ni makona na electric mugithi wa electric ukoragwo wi at a cheaper cost and ni effective na ni ura deliver more. Uyu witu wahuthirire mbeca thari twaigua mbeca tutura turi haga ngina umuthi na mbeca tukuri hata muikari wa Njoro ndaigua hau tugutura turi haga miaka 20 iguka tondu na SGR eno ni mugithi wa ndogo. Yani mugithi uyu turahuthira thaa ici uyu turarehire thaa ici wahuthira go China 1970 1980 no niguo turathie kugira thaa ici at this date and era ni undu wa thuguri ya thingatirwo yagirire kindu o kuria marogota magihuthira thuguri njuru igikorwo de matina huthira etagwo the right process ni akorwo ihithitwo tata